mialio ya murugamiriri wa atumia kauntini ya Murang'a Sabina Chege ni ithiite na mbere na ukomithania ateti akiaria mwena-ini wa Mathioria akihuria ndebe ya gutuika ngavana wa keri wa Murang'a Irungu Kang'ata ni acakaite mialio ino ari uguo ndironire anjia kuga atiriri ati inyuĩ andũ a kagongo ri mwathura Uhuru ri mũtiamũthurire ni kura mwaire ni mwaiguire mũndũ akiuga ũguo ni mwaire kura inyuĩ ni mwaire kura na kuo mwena wa Kirinyaga ateti arĩa maranyitanĩire na mũruti wa wĩra wa wabici ya mũnini wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto ũko agĩcokia ngatho gĩcugũ nĩ maugĩte mĩario ĩno nĩ ya kĩeha oho ateti aya nĩ maĩrĩte Sabina atige kwĩendithĩrĩria kwĩ mwago wa kĩũteti wa Azimio na ndeto cia Mount Kenya tondũ ndangĩciithĩrania Tuambie mheshimiwa Sabina Chege, sisi hatukuiba kura. Kama uliiba, hatujui uliiba za nani. Sisi ni kura tulifanya nini? Tulipiga. Ago kumara uga gote kura maire. Ange kwa kwe sio, we aire, wene we oi. Nandakathi kuendi vya, na andoa Mount Kenya. Atene maire kura nigeza, ende kane korea rati. Kwa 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 Ninyo mwenda shio. Ajipange vizuri, akuje mlima na ambie Raila Odinga ya kwamba mlima tumeacha kama tumemwaga maji, imeteleza hataweza kupanda mlima. Mare na Ibanga, mange mare na kindu kingi kione kakata hama, maka ambura buno maguruni, maka njikia kuu, maka njikia runguru wangari, maka nduta, maka njika nyala wauja. Ateti aya, ni mathiĩte na mbere na ũkũmithia mũcemanio wa mũtongoria wa bũrũri na ayuthi mwena wa City House ũrĩa ũramenereria Ruto na rwĩmbo rwa yote ya wecekana mbira Ruto nĩmendaga kũina rwĩmbo rũu yote ya wecekana mbira Ruto na ndĩronire nginya president agĩpiga makobi akĩina rwĩmbo rũu agĩinire rwĩmbo rũu 2002 hĩndĩ ĩrĩa arũgamĩrĩirwo nĩ William Ruto agĩthokire ine rwĩmbo rũu 2013 hĩndĩ ĩrĩa arũgamĩrĩirwo nĩ William Ruto acoke ine rwĩmbo rũu 2017 maita merĩ hĩndĩ ĩrĩa arũgamĩrĩirwo nĩ William Ruto ngĩribotera Zera News ngetwo wa mũgũnda wa Kĩbara.